gwaku gukorwo kuri hamwe na ithuĩ ningĩ wĩtĩkĩre kũmũrekeria roho waku mũtheru nĩgetha tũtungatĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 1 twambĩrĩrie gũcũkũra kwa rũcinĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩirie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩyo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkaigua mĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na twĩhokete Ngai nĩ mũhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno. Tũturie nĩgetha tũhoe. Ithe witũ wa tene na tene, ũndũ waku no ininaga nĩ ũndũ wa hinya waku, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera na ndwatware mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Tũrũgamĩte kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Tũikare thĩ tũthomerwo mathomo maitũ merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere 8 kwambĩrĩria 17 gũthiĩ ũguo. Namba cia kuona na ihenya nĩ 416. Na rĩrĩ, awa Daudi nĩ acirire na ngoro yake gwakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. No rĩrĩ, Jehova nĩ erire awa Daudi ũũ: kuona atĩ nĩ wacirire na ngoro yaku gwaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa-rĩ, nĩ wekire wega nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũhoro ũcio ngoro-inĩ yaku. No rĩrĩ, we tiwe ũgaka nyũmba ĩyo, no nĩ mũrũguo ũrĩa ũkauma mũthiimo waku, ũcio nĩwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa. Naguo ũhoro ũcio Jehova aririe nĩ atũire aũrũmĩtie na ũgĩkorwo nĩ niĩ. Naguo ũhoro ũcio, reke tũcokere hau. Naguo ũhoro ũcio Jehova aririe nĩ atũire arũmĩtie, nĩ gũkorwo nĩ niĩ njarahũrĩtwo njoke ithenya rĩa awa Daudi, na Ngai karĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli, o ta ũrĩa Jehova eranĩire, na nĩ anjĩkĩire kĩrĩra gĩtĩ kĩa ũnene, na nĩ anjĩkĩire Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. Na kũu nĩkuo thondekete handũ ha kũiga ithandũkũ rĩrĩa
rĩ na kĩrĩkanĩro kĩa Jehova kĩrĩa arĩkanĩire na maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa amatũrĩtie bũrũri wa Misiri. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ na tũkũrĩruta ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 16, Atũmwo mũrango wa 16 kwambĩrĩria kamũhari ka 27. Atũmwo mũrango nĩ wa 16 na kamũhari nĩ ka 27. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ agĩtigia hanini eyũrage. Nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Hĩndĩ Paũlũ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩke ũũru nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa akĩguthũka na thĩinĩ akĩinainaga nĩ guoya, akĩĩgũithia thĩ harĩa Paũlũ na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesũ na nĩ ũkũhonokio we mwene ona andũ a nyũmba yaku. Magĩcoka makĩmũhe ũhoro wa Mwathani we mwene ona arĩa othe marĩ gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, kahinda o kau kũrĩ o ũtukũ agĩthiĩ nao akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio makĩhũrwo, agĩcoka akĩbatithio hĩndĩ o ĩyo we mwene ona andũ ake othe. Thutha ũcio akĩmatwara gwake mũciĩ, akĩmarehithĩrie irio na agĩkena mũno marĩ na andũ othe a nyũmba yake nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Tũrũgame na igũrũ harĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 12. Rekei tũrũngie ũguo tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, twĩkĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, gũkũriũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na igongona nĩgetha tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ciao tũigana, na ũtũrehere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani orania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ,
utongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. mũgatũciare maciaro ma roho Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya, nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Arĩa mena bulletins tũhoe tũrĩ ngwatanĩro. Ndagũcokeria ngatho awa Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ tondũ nĩ ũhithĩte maũndũ maya kũrĩ imenyi na andũ arĩa oogĩ mũno, na ũkamaguũrĩria kũrĩ tũkenge thĩinĩ awa. Tondũ ũcio noguo warĩ mũbango waku kũringana na ũtugi waku mũingĩ. Tũma atĩ ithuĩ o ta ciana tũhĩmbĩrie maũndũ macio ma bata mũno ma ũthamaki wa atĩ maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre itũ twendanage o gũcoka rĩĩtwa rĩaku. Amen. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa thayũ, na tũkĩhoya nĩtwarĩkia nĩ kũhoya nĩ ũndũ wa thayũ, nĩ ngũrĩria leader Baba Mwanĩki atũhoere nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nake mũtungatĩri nĩ ekũhoya nĩ tondũ wa kanitha. Rekei tũhoe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na tũngĩkũmenya nĩwe ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanini na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongoria president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩra hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre hamwe na ihoya rĩrĩa rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, nĩwe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhege waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na tũhithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ twakinya gĩcunjĩ kĩa mbere hau na nĩ tũthiĩte oro wega. Ihinda-inĩ nĩ ngwenda gwĩta arĩa matũinithagia nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ ũguo tũcanjamũke, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na service. Praise and worship team, nĩ ihinda rĩanyu nĩgetha mũtũtongorie na nyĩmbo. Rekei tũrũgame. Pigia Yesu makofi. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Twagũtĩĩa, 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 tĩĩa
wa magegania urogocwo we wa magegania ndeinagira Ngai wakwa tukoma kwa mothe ndeinagira Ngai wakwa matuko makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũigua tha Ngai wakwa nĩ mũigua tha matuko makwa mababa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire nĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire mbĩire ngwanĩrĩra igwanĩrĩra tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga eni tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga namo marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario warĩa kuna rĩinene nene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario warĩa kuna rĩinene na rĩinene ngwanĩrĩra niwe Ngai ngwanĩrĩra atĩ niwe Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda na wenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma kũrũĩrĩra hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya na mũkĩnyihagia Ngai na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe konia rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho itherũ twĩ mũrata ũtana tarĩ angĩ Jesũ nĩ rĩa rĩtwa rĩake tũhoeri na ithuĩ ona tũngĩmatha guothe
asato tikona oge toigwata Jesu na ithuere utoteraganeke neturikanire nake tondu negwo ona tugimathagu othe asato tikona oge toigwata Jesu ona tugimathagu othe tona oge ta oyo otikona oge higojega yakoya neryo jaragia nagai neryo demo twaragera mafataro magwa mothe nitukwenda gukugatha Ngai mwene hinya wothe na wahingo ciothe tondu hingo njega ya kuhoya niguo twaragia nawe tugakurehere mabataro maitu maria mwathani tubatie gwikirwo niwe Ngai mwene hinya wothe tondu niwe ngoro citu niwe meciria maitu niwe uturo witu niwe aria othe tuikaranagia nao mari athuri aitu mari atumia aitu mari ciana citu mwathani ro turathimete nacio mari aria maitu na ario a baba mari ici ciaro na nyaciaro we muthamaki wa Isiraeli mari ra turutithanagia wira nao acio othe ni umoi Ngai mwene hinya wothe tukwenda gukuhoya utuheage ugi wa guikaranagia nao Jehova nigetha tugocithagia ritwa riaku ninge mwathani wendirie ngoro citu mere na meciria uhoro wigie utungata waku ria tweteire nigetha twirathimagirwo niwe mwathani na makiria mamu na mwathani witikire kuhonokia ngoro citu nigetha tukumenye wega na tuikare kuringana na wona niguo kwagiriire itikira mwathani kunyamarura ngoro citu itikira kuhoniera mwathani marwarite aria matenagia kwihumba mwathani umahumbe aria matenagia kuria mwathani umahe tuhe thayo waku Ngai ni undu wa Jesu Kristo mwathani muneke itu twakuhoya amen tuikare thi thank you ni tondu maundu macio reke tutangathirwo maundu maria me mbere witu mwathani arogocwo ni gwenda kuoya mweke uyu ndimunyite ugeni nyuothe aria mukite thiini wa ibada ino itu ya Gikuyu muigue mwe haria hamwagiriire ni undu aria mangikorwo mokite mari ageni ni ihinda riega tungimoria metikire kurugama kuoneka ithuothe turi wenyeji tukiina rwimbo rwa kuigwa kiugo niguo tukuheana icunji citu cia 10 maciaro ma mbere na icunji icio ingi iheanagwo na aria magenda kuhuthira aria magenda kuhuthira paybill ya kanitha ni kuonanio haria screen-ini mutungatiri na ni kwenda gucokeria ngatho prayer cell ya Jordan ni tondu nio matongorire service wega kiumia kiu kirathirire Ngai witu aromurathima muthenya wa muthi ni muthenya wa Father's Day na ni turitio tuheane kindu
nĩ tondũ wa ũtungata wa maithe na Ngai witũ noe kũmũrathima. Kiumia gĩkĩ kĩroka Sunday nĩ tũgakorwo twĩna gĩathĩ thĩinĩ wa services citũ ciothe, mũndũ mathiĩ akĩthangathanga kĩroho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Taranda kana Taranda week nĩ kuma kiumia kĩambĩrĩria kĩa kĩambĩrĩria kĩa July, na Taranda ĩgakorwo mweri 11 July mwaka oro ũyũ, twĩharĩrie nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra naguo wa arĩ a ithe witũ. Girls and Boys Mentorship, na makĩria nĩ ciana iria citũ irarĩkirie class 8, nĩ tũramenya matirĩ cukuru, twĩna seminar ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ mweri 24 kumia thaa 2:30 cia rũcinĩ, na marĩhi nĩ ciringi 300 rehe ciana citũ nĩgetha cihote kwarĩrĩrio. Mahoya nĩ tũhetwo venue gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha andũ metĩkĩre kũhoera kuo nginya rĩrĩa ndeto ĩno ĩrĩthira. Mwĩ karibuni na mwĩigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwenda kwĩra atongoria othe a prayer cell na department nĩ tũgakorwo twĩna mũcemanio mũthenya wa gatatũ thaa 10:30 makĩharĩria gũka. Ngai amarathime nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa kanitha witũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ngai amũrathime na mwĩke wega, no honokete. Jesu nĩ mwega thĩinĩ wakwa. Thank you. Nĩ matangatho na nĩgetha tũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane guoko nake, rwĩmbo namba 222, na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo screen-inĩ. Rekei tũrũgame nĩgetha tũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũherwo nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa atũmĩte nĩgetha atwarĩrie. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu wamũmenya mũkwendana nake kũna. Ũkĩona mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ũkĩona gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo, wona kĩrathimo gĩake wamenya Jesu wamũmenya mũkwendana nake kũna. Ũkĩona mũthenya mwerũ wamenya Jesu ũkĩona tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka yothe na gĩkuũ ndũgetigĩra. Wamenya Jesu wamũmenya mũkwendana nake kũna. Ũkĩona mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu. Mwathani Ngai ithe witũ, ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai ithe witũ ũrenda na mũtũrĩre-inĩ witũ. Na Mwathani, na ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũmenya na gũkũmenya kĩ. Ngai ithe witũ arie na ithuĩ mahinda-inĩ maya, na reke ngoro citũ Jehova mũtũra muoyo ituĩke cia kũrathimĩka tukiuma thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Ona ni Mwathani hũthĩra na nĩgetha hote kwaria kiugo gĩaku, na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ tũtuĩke a kũrathimwo, na nĩgetha tũtuĩke a gũikara ũrĩa ũrenda. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya na tũracokia ngatho. No tuikare thĩ.
ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku harĩ njĩtagwo George Ng'ang'a wa Chege na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ũndũ wa gũtũra Ngai mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma twamenyana. Nĩ ngenaga mũno nĩ kũmenyana na Mwathani Jesu tondũ nĩ nyonete maũndũ manene marĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, ona ngona tiga nĩwe na kũmenyana nake ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩhotete, nĩ tondũ kũrĩ na ingĩ twaciaranĩirwo nao, ona angĩ nĩ ndĩmonaga no kuona tondũ nĩ maregire kũmenyana na Mwathani, mũtũrĩre na mĩikarĩre yao ĩgakorwo ĩrĩ na hinya, ĩgakorwo ĩna moritũ maingĩ mũno. Nĩ ndĩrakena rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩ tondũ wa kũheo kanya gaka nĩgetha njũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, na thank you mũno Rural Dean hamwe na mũtungatĩrĩri Isaac nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na leaders arĩa mekuo na arĩa matarĩ kuo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nĩgetha tũke tũnyitanĩre na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. I don't take it for granted gũkorwo ndĩ haha kahinda-inĩ gaka. Ngai wa muoyo aromũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya twĩtaga Father's Day, na ndĩrona ta tũrĩ na fathers gũkũ ta nĩ marũgame, then we wish them happy Father's Day. Hebu fathers simameni. Fathers wako wako, yes they are there. Hebu tuwapigie makofi wale wako na tuwaambie wabarikiwe. Si tuwaambie wabarikiwe, wageukieni, waangalieni wale wako karibu na sisi, tuwaambie mbarikiwe wazee, mbarikiwe wa baba, mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe milele na milele. Amina. Mnaweza keti. Amen. Ndĩrenda tũnyitanĩre kiugo kĩa Ngai ũhoro wa kũrera rũciaro, kũrera rũciaro rwĩna ũngai, kũrera rũciaro rwĩna ũngai. Mahinda-inĩ marĩa tũikarĩte, rũciaro rũrĩa tũrĩ nĩ rũciaro rwĩna ũritũ mũno, nĩ rũciaro rũrĩa rũrona ũndũ ũrĩa mũũru nĩguo mwega na ũndũ ũrĩa mwega nĩguo mũũru. Nĩ rũciaro rũrona maũndũ kana ũhoro kana ũndũ wĩ nduma nĩguo mwega, naguo ũndũ wĩna ũtheri ũcio tiguo ũndũ ũrĩa mwega. Na nĩgetha tũtuĩke andũ a kũrera rũciaro rwĩna ũngai, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka andũ, ũndũ wa mbere, andũ etigĩri Ngai kũna. Daudi thĩinĩ wa ithomo rĩa mbere rĩrĩa tũthomire ũthamaki wa mbere 8, Daudi nĩ atigĩire mũrũwe mũndũ gwĩtwo Solomon wĩra wa kũruta arĩkia kwehera. Na Daudi nĩ arĩ na wendo mũnene mũno wa gwakĩra Ngai hekarũ, no nake Ngai akĩmwĩra we tiwe ũgaka hekarũ, no ĩndĩ mũrũguo Solomon nĩwe ũgaka hekarũ. Ũndũ ũmwe tũrona haha nĩ atĩ Ngai gũtirĩ mũndũ kana gũtirĩ mwana ona ũmwe witũ twĩ nake atoĩ na akamũmenya na rĩtwa, na makĩria ya mothe akamenya ũhoti ũrĩa wĩna mwana ũcio. Atĩ Ngai witũ nĩoĩ ũhoti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa twĩ naruo, na Ngai nĩoĩ ũhoro ũrĩa mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio wĩ nake gwaku mũciĩ, ũhoti ũrĩa enaguo nĩ aũĩ ona gũkĩra ũrĩa ithuĩ twĩũĩ. Na tũgacoka tũkona atĩ mũndũ gwĩtwo Solomon nĩ arĩkirie gwaka hekarũ na akĩrũgama kĩgongona-inĩ akĩhoya, tondũ nĩwe watongoririe mahoya. Na he maũndũ maigana ũna ũngĩona na tũngĩruta na mũndũ gwĩtwo Solomon. Nĩ atĩ Solomon nĩ arĩkĩtie kũmenya wega mũno atĩ ithe Daudi nĩ marĩ na ngwatanĩro na mũthamaki na Ngai. They had a very good relationship. Na nĩ arĩkĩtie kũmenya wega atĩ ũndũ ũrĩa baba arĩ naguo na Ngai
wari undu kana wari ngwataniro nene muno o ate ona akirugama mbere ya Ngai akihoya ni agwetete ithe Daudi maita matandatu na akagweta uhoro wa maithe mao rita rimwe. Ndirenda wone ati akihoya ihoya riri ahoire na akagweta ithe Daudi maita matandatu na akagweta maithe mao uria Ngai eranire maithe mao na uria Ngai atwaranite na maithe mao. Ni kuonania Solomon ni amenyete wega uhoro wa ngwataniro ya ithe na Ngai na kona na nikio ona akihoya ekigongona-ini ni arahota guconnect Ngai na akahota gwiconnect na ithe. Ukona ihoya riake ni arahutia ithe, ni aragweta ithe muno akamugweta ndungata yaku baba Daudi. Ukaigua ni arekira reference ya ithe na Ngai. Ni kuonania Solomon ni amenyete wega relationship ya Ngai na ithe Daudi. Na kiuria kiria twagirirwo ni kwiyuria mahinda-ini maya, ciana citu no cihote kuga ati ni turi ngwataniro, no mahote kuga ati ni turi ngwataniro hamwe na Ngai. No marogame makihoya, riria marahoya makagwetaga we Ngai wa maito wa jiko, we Ngai wa maito wa jiko ndungata yaku, nie de moro wa wajiko ndungata yaku. Can they make that reference to God? Ndiria makuhoya ongimathikiriria ri ni kuri handu marakunyitithania mahoya maku na Ngai. To niguo turona Daudi ni ara connect mundu gwetwo Solomon ni ara connect mahoya make na Ngai na ithe. Kiuria kinene ni giki twagirwo ni kwiyuria, ithue na ithue ri ruciaro ruria twina ruo ri tuonaga atia ngwataniro itu na Ngai, cionaga relationship itu na Ngai ihana atia. No ende Solomon niareketie kumenya ati Ngai na baba Daudi ni mari relationship yao, na nikio aroka na njira ya gwicukumithania thiini wa mahoya akihoya, no nginya angiagwetire ithe thiini wa mahoya-ini mau. Undu uria ungi turona ni ati nigetha Solomon ambiririe guthamaka, wira uria wa mbere arutire ni wira uria ahetwo ni ithe Daudi. Na Ngai akona kwiririria kuria kwari thiini wa Daudi kwa kumwakira hekaru. Hihi kwiririria kuria twina kuo thiini wa ngoro-ini citu ri Ngai no akenio nikuo o ate ona kungikinyirirwo ni ihinda riaku ria kwehera thi ino ni akwaya kwiririria kuu gwaku akunengere kuri murugu, anengere muruguo kana anengere mwariguo nigetha atwarithie wira ucio na mbere. Ni wega kwiyuria uguo, kwiririria kuria ndina kuo thiini wa ngoro-ini yaku na relationship yakwa na Ngai ri ihana atia, such that Ngai ni akenagio ni kwiririria gwakwa na akaigua kwiririria uku gwaku. Ndikwenda gutuike gwa kurira, no ende muruguo muturi, ende muruguo njoroge, ende mwareguo hereni, ende mwareguo mere ni agutwarithia
kwĩrirĩria gũkũ tondũ nĩ kũrangucĩrĩria o atĩ ndikwenda kũrĩre. Na nĩkĩo tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Solomon nĩ arĩ na ũmĩrĩru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai akĩhoya Ngai. That's a very big lesson for us as parents. Atĩ rũciaro rũrĩa tũrarera no rũhote kuga Ngai nĩ tuonete ũrĩa twaranĩte na aciari aitũ, Ngai nĩ tuonete ũrĩa twaranĩte na aciari aitũ, na nĩ tuonete ũrĩa wekĩte nao. Ona rĩu ithuĩ Mwathani twarũgama mbere yaku o toguo wekĩte aciari aitũ ũtuĩke wa gũtwĩkĩra. No magĩe na ũmĩrĩru wa kũrũgama Ngai na mahoya ihoya rĩa kũrũgamia wĩra ũrĩa ũrutĩte. Tarora ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩ, aya mũtirore ũrĩa ũngĩ umwĩre excuse me, wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩ, Wanjikũ waku rĩ, no aũrũgamie mbere ya Ngai ũtuĩke hinya wa mahoya make. Hũrĩrai Ngai rũhĩ. Daudi nĩendete Ngai, nake Ngai akamenya wĩrirĩria waku ndikũreka ũrĩre. Na rĩrĩa Solomon aroraga Daudi amuonaga arĩ ndungata ya Ngai. When Solomon looked at David, he saw a servant of God. Na nĩkĩo aroiga akĩhoya, you have kept your promise to your servant David, my father. Ciana cia rũciaro rũrĩa ũrarera rĩ, no rũgwĩtanie na ruge atĩrĩrĩ, kweli ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Magatiga gũgwĩta mami, magatiga gũgwĩta maitũ, matige gũgwĩta baba, no ende magwĩte ĩno nama nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ũndũ wa wĩtigĩri wa Ngai, ũkĩmũtungata ũgatungata na wĩtigĩri mũingĩ, o atĩ nginya ciana rũciaro rũrĩa twĩna ruo rũkona ũtungata ũrĩa ũraruta wĩ ndungata. Noa rĩrĩa atungatire, rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ na mahinda marĩa atũrire thĩ ĩno, waganu warĩ mũingĩ mũno na warĩ mũnene mũno. No ĩndĩ mũndũ gwĩtwo Noa ndetĩkĩrire gũtuĩka nduma gatagatĩ-inĩ wa nduma, atuĩkire ũtheri. Nĩ tondũ Noa arĩ na wĩtigĩri wa Ngai mũno, o atĩ ndangĩetĩkĩrire gũtuĩka nduma, agĩtuĩka ũtheri. Na atuĩkire ũtheri o atĩ ona ciana ciake igĩtuĩka cia kũnyitanĩra hamwe nake thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa araruta. Hihi twĩna rũciaro rũrĩa rũretĩkĩra ũtungata ũrĩa tũraruta na manyitanĩre hamwe na ithuĩ na mathiĩ na mbere na gũtungata hamwe na ithuĩ, ona gwĩkũmũ, ona kũhana atĩa, that they are willing to serve together with us. Mwanake ũmwe akĩra ithe nĩ arenda kũmuona. Ithe akĩmwĩra, not now, I'm very busy. We will talk later, wona ndacoka. Agĩthiĩ kwĩ mamu wao akĩmwĩra, mami nĩ ndĩrenda kwaranĩria nawe, harĩ ũndũ ndĩrenda twaranĩrie. Mamu wao akĩmwĩra, I'm sorry, nĩ ngũcererwo nĩ ngwatanĩro, nĩ tũkwaranĩria ndacoka. Kiumia kĩu gĩgĩkorwo gĩ kĩritũ mũno he mwanake ũcio. Very difficult and very painful. Ithe nĩ busy mũno, nyina nĩ busy mũno na gũthiĩ ngwatanĩro,
such that ona ndari na time ya guthikiriria ruciaro ruria we arehete. Sunday akinya agikena muno, agithie kanitha-ini agikora pastor, akira pastor, I want to talk to you. Akimwira, no my son, not this time. You just make an appointment with the secretary and come the day I'm in the office, and then we can talk. And in the course of the week, the young man had an accident and he died. He died on the road accident. Agitwara gari. Na atana haisa gari nigetha athie. Ni agereire clinic nigetha athie one dagitari. Na dagitari akimwira, I can only give you painkillers because whatsoever you are thinking, kiria kiratuma urio ni mutwe. Na nigetha ona thakame yaku yambirie kuhamba uguo na ni mundu munini. A very young man in his prime youth. Na hindi iyo ni wira araruta bengi. No, I is so disturbed. Akarigwo no angiariria. Dagitari akimwira, I just want you to go home and sleep. Wona wanyua dawa ici, uthie mucie, uthie ukome. But it is believed on the way, mwanake no muhaka korwo ni anyuire dawa icio tondu he was really in pain. Na tondu dawa ici ni gukituma mundu drowse, he must have drowsed. After that investigation, he must have drowsed. And he had an accident. The father would not listen to him because he's very busy. And he's the one who brought the generation. The mother would not listen to her because she was so busy and in a hurry to go for fellowship. What is important? Is it first to go to the fellowship or attend to the needs of your son? Noah aikarire ihinda riari iritu. Na ndiramwira, I'm having very, very difficult time. Kiambiriria kia mwaka uyu, just here in Biafra, mwanake makendana na muiretu, and they are just in these colleges, one of us here. I know the college, but I won't tell you which college. Nigetha ndukamimene. Riria mwanake athiaga kuinuka nake muiretu arehaga mwanake ungi o nyumba iria makomborete na magaikarania, because that is the order of the day in this town. Na magaikarania na mwanake agikunyirwo ni aria angi akirwo murata guo ni akoragwo na murata ungi towe wiki, and it really had to hurt him. Oire kahio akimutheshaga and she died. Nake agicoka akiita. I'm so sure those two must have been baptized. I'm so sure ni mari na godparents. Na no ngurie kana we godparent we haha wanarugamirira mwana kubatithio kana wanarugamirira mwana akigirirwo moko. Urie the last time waririe na mwana ucio wariri. Na riria twoka haha nituragio na mwana uyu ri ni muri mureraga na o Ngai na mukamurera na kiugo, I'm just paraphrasing, na kiugo kia Ngai ni turikaga uguo mwathani atuika mundeithia. We are very good in responding. But what do we do? Ona ringi tukamarugamirira ohiki. Do we ever follow them up? Because in our Anglican church, we have become godparents to them in baptism, in confirmation, and as well, even during the time of the wedding. To us in the Anglican, it is very, very serious. It is not something we take for granted. And that's why we have that kind of order in our church. Nigetha o mundu o wothe arugame wega. Na nigetha mucie wa Mukristiano urugame wega.
na tũgĩe na rũciaro rwĩna ũngai. That's why we give you that responsibility. Noah aikarire ihinda rĩarĩ iritũ, but he was able to win his family. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũtungata Ngai na wĩtigĩri na wĩnyihia mũno na gĩtĩo kĩnene. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũtuĩka ta Jesu. Jesu endire ciana, na nĩkĩo igaga ciana rekei ciũke kũrĩ niĩ. Rekei tũtware ciana kũrĩ Mwathani. Rekei ciana citũ imenyane na Ngai, nĩgetha ituĩke rũciaro rwĩna ũngai. Nake Jesu akoiga ũũ, atĩ ũrĩa wothe ũmenyagĩrĩra kana ũrũmbũyagia mwana ũyũ nĩ niĩ akoragwo akĩrũmbũya. I'm just paraphrasing. Ciana ciaku nĩkĩ ingĩona na ciuge mũndũ ũyũ ena Ngai? No cinyone ũguo, na niĩ nĩ ndĩmeraga, I don't want you to see me and see Anglican. I want you to see me and see Jesus. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe. I always tell my sons that way. I don't want you to see me and see Anglican. I want you to see me and see Christ in me. Can they see Jesus in us? No mona Jesu thĩinĩ witũ. Twaragia ũhoro wa Jesu atĩa rĩrĩa twĩ nao, rĩrĩa tũkũrĩa na rĩrĩa tũkũnyua? Nĩ tũmaragĩria ũhoro wa Mwathani Jesu o atĩ matuona na magatũmenya matũĩ atĩ no Jesu twaragia? Mũmĩceni ũmwe athire kũhunjia gĩcagi kĩmwe, wĩra wa ũmĩceni, na agĩkora anake akĩambĩrĩria kũmahe ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na rĩrĩa magĩthikĩrĩria, na rĩrĩa mathikĩrĩirie makĩmwĩra Jesu nĩ tũmuonete ithuĩ. Akĩmaka mũno akĩmũria, mũmwamuonire kũ? Maũndũ mau mothe watwĩra tuona mahana Jesu ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ ahana ta Jesu. Na no tũgũtware ũkamuone. Na makĩmuoya makĩmũtwara kwĩ mũthuri ũrĩa mamũtwarire, makĩmwĩra Jesu witũ nĩ woyo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Meko marĩa mũthuri ũcio ekaga meko marĩa mothe mayũire na Mwathani Jesu. Atĩ ona ciana icio ingĩokire gwake, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmahe rũgano rwa Mwathani Jesu. All the parables ũrĩa Jesu ekire ciama, ũrĩa athire Kana wa Galili, atũraga maheaga rũgano rwa Jesu. O atĩ o matioĩ mũndũ ũngĩ, ona matioĩ rĩtwa rĩngĩ, mamũĩ Jesu. We ciana ciaku ikũĩ atĩa? How do your children know you? On your attitude towards our children. Number 4, attitude towards the children is very important. Na no kĩongwĩraga andũ a service ya gĩthũngũ. You look at our budget thĩinĩ wa kanitha-inĩ itũ. If you want to know a church, ũngĩenda kũmenya kanitha, no menye kanitha ũcio werekeire nakũ, thiĩ woe budget yao. Ona ndũkoe kĩndũ kĩngĩ, ona ndũgatindane na minute. Wambe kĩndũ kĩa mbere woe budget yao. Tondũ minute nĩ cia kĩama. No woe budget yao. Ũrore wone, na ĩrĩa ithuĩ tũhĩtũkagia, ona twetwo haha tũhĩtũkagia, tũkoiga ĩĩ. No ũrore ũtungata wa ciana, no ũrore ũtungata wa andũ ethĩ, ona ndũkoragwo ũkĩfeature handũ. It doesn't feature anywhere. Ĩheagwo ka percentage kanini kaigana ũguo. Kanini. Una nĩ gwetherera nĩ kĩkĩrerwo gĩa ciana haha nĩ gwetherera. No gakora it is zero. Mother Church itũ England, kũrĩ ũhoro woimire ũgĩũka gũkũ. Ũmũthĩ ũũ
nyũmba cia mahoero na nĩ ciamũrirwo nĩ mũbishofu wa mahinda mau cituĩkĩte nĩcio irabu iragũrwo nĩ itonga iria ciĩna mbeca tondũ nĩ nyũmba ĩtangĩgũrwo nĩ ciringi 200. Surprisingly, if it was in the papers, the bishop Rai Owe Mombasa, already he has bought 2 of them. Nigetha thi ahunjie in Europe. Agũrĩte 2. Tondũ kanitha nĩ wathiri, andũ nĩ mathirire ĩgĩtigwo nyũmba ĩiyũire rũkũngũ na mbũmbũĩ. Akoima Kenya agathiĩ agacigũra 2. And he's still saying he's going to buy more. Na atume amisheni mathiĩ kuo makahunjie. What went wrong? It is simply they neglected the children ministry and they neglected the youth ministry. They didn't care. I expect to see airĩtu arĩa makaiyũra gũkũ a mbere a class 8 makorwo moimĩte kanitha-inĩ ũyũ. Because it is a generation we are caring for. In our church, we are going to start a fellowship for all the university students and colleges in this town. Na tukuma incorporate thĩinĩ wa services citũ na thĩinĩ wa program, a special program for them. Tondũ tũtingĩtĩkĩra kuona rĩngĩ anake makora akeyũraga na mwanake akoraga mũirĩtu na mũirĩtu agacoka. Ndiramwĩra atĩrĩrĩ, ti rũgano ndiramũhe. It is in public domain. O haha Thika, haha Thika ĩno tũrĩ. Is that the kind of generation that we want? No mwaka tũrere rũciaro rwĩna ũngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, no nginya tũtuĩke andũ a kũhoera rũciaro rũrĩa twĩna ruo na tũmahoere ũkĩgwetaga Bibilia. Jehova we nĩwe mũrĩithi wa mwana ũyũ na gũtirĩ kĩndũ agũtuĩka wa kwaga, na Mwathani ndahoya ũmũrĩithie kũrĩa kwĩna nyeki nduru, no mũgitĩre kũrĩa guothe kwĩna ũgwati. Tuĩka mũrĩithi wake, tuĩka mũrĩithi wa Kamau, tuĩka mũrĩithi wa Njoroge. We need to pray seriously for this generation. And also kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Atĩ nĩ ũraset time ya kũruta wĩra, kũrutĩra ciana ciaku wĩra. Ona mwana nyũmba ĩno twĩnayo, nyũmba ĩno nĩ kũhoya twahoire na nĩgetha tũmĩake ũguo mũrona yakĩtwo. Ehe, nyũmba ĩno na wana njakĩte ũguo, ndĩrathire ndĩroya karũni na rĩu ndoya karũni ndĩraiga kĩrĩa title deed yakwa nĩkĩo ndĩraheirwo karũni na rĩu nĩ ndĩrarĩkirie kũrĩha nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa umĩte na gũkũ. Ũkaigua mĩario ĩrĩa tũraria. It does not feature God anywhere. Na mwana ũcio eciria kana mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio eciria ũrĩa akagĩa na yake ũguo, akona arĩ ũndũ mũritũ mũno. But yet there is a God we can testify and say, oh nĩguo Ngai atũhotithirie gwĩka, kana oh nĩguo Ngai ahotithĩtie gwĩka. Ona mwana ndĩna ngari ĩno nĩ Ngai. Let them know, let them hear you testifying of God's goodness in your life. Hũrĩrai Ngai rũhĩ. Hũra wega, hũra wega. Ĩra ũrĩa mũriganĩtie nake rutaga ũira ũrĩa Ngai ekĩte, no ti ũrĩa ũrekire nĩ ũraheirwo rũni nĩ iguĩte. Ona nokĩo tũtangĩmera, angĩ mamenyaga
rĩrĩa gakua nĩguo makamenya thoguo ararĩ na rũni rwa bengi. Nĩguo aingĩ mamenyekaga. Because God does not feature anywhere in our lives. Now, arĩa me single parents, let me encourage you and tell you that God cares for you and He knows your needs. Na gũtirĩ ũndũ ũragerera atoĩ. No kĩrĩa kĩna bata nĩ kwĩnyitithania nake na kũnyiha mbere yake na kũgĩa no wĩtigĩri mũnene wa Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria, harĩ mũtumia wĩtagwo Susanna Wesley. Susan Wesley arĩ nyina wa John Wesley na Charles Wesley. Na mũthuri wake etagwo Samuel Wesley. Na Samuel Wesley arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Anglican. But he passed on. Na agĩtigĩra Susanna Wesley na ciana 19. Tũria ũrĩa mũriganĩtie we wĩna cigana. Tamũria we wĩna cigana. Ndũmũria we wĩna cigana. Ndũmũria we wĩna cigana. Tiga abetie kũndora orio ũcio mũriganĩtie we wĩna cigana. Ndũmũria we wĩna cigana. Na iria wĩna cio tindaga ũkĩrĩra. No kiugaga ũrĩa igũthĩnirie. Can you imagine? Na mũtumia ũyũ Susanna Wesley arĩ na ciana 19. And she brought them up in the godly way. Na kĩndũ kĩa mbere Susanna Wesley ekaga, akoragwo na ithaa rĩmwe o kiumia, 1 hour out of 7 days, kũhoya nĩ tondũ wa ciana ciake. Wa kerĩ, agacoka kanyita mwana kwa mwana ithaa rĩmwe, o mwana akamũhe ithaa rĩmwe. Mam, ũcio ũkamũhe ithaa rĩmwe, ũkamũrora maitho, ũkamwarĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Jesu Kristo, na Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka. Ũkamwarĩria, ũkamwarĩria. You are impacting faith in that child. Na Susanna Wesley aikaraga na mwana ũmwe. Imagine, ciana 19. O mwana ithaa, o mwana ithaa, o mwana ithaa, o mwana ithaa, o mwana ithaa. John Wesley nyũmba ĩrĩa maikaraga hĩndĩ ĩyo ithe ndakuĩte ĩkĩnyita mwaki. Na rĩrĩa anyitire mwaki, John agĩkorwo nowe ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ, na aya angĩ othe nĩ moimĩte. No John arĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, arĩ karumu-inĩ gake akomete. Still very young, a very young boy. Na mageria gũthiĩ kũmũgĩra makĩona matingĩhota. But John found his way up. Agĩthiĩ nginya igũrũ, to nyũmba yao yarĩ balcony. Agĩthiĩ nginya harĩa balcony-inĩ, akĩambĩrĩria gũshout. Mamu wao harĩa akĩmuona. Na andũ arĩa mokĩte kũmũteithia makĩhaica no akĩhaica ũngĩ no ũcio noguo magĩthiĩ nginya igũrũ, makĩnyita John, makĩmũrehe, makĩmũnengera nyina. Nake nyina rĩrĩa amũnyitire, oh glory to Jesus, rĩrĩa nyina amũnyitire o na moko make, akiuga akĩra Mwathani, Mwathani ũyũ wahonokia, ndũnamũhonokia o mũhonokie. Hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mũhonokie. Na niĩ ngũmũrera na njĩra ya ũngai, na nĩgetha agatuĩka wa gũgũtungata. The words you speak to your child are very important. Because the parent has the power to bless. The parent has the power to curse. No mũthĩ nyĩmbo nyingĩ iria tũinaga hymn books-inĩ cikompozetwo nĩ John Wesley and Charles Wesley. Andũ matwehereire mĩaka mĩingĩ. And John Wesley is the founder of Methodist Church. They have a beautiful, beautiful, beautiful story you would really love. But the secret was with the mother. The secret was with the mother. She used to spend time
to pray for her children. A child by child. A child by child. Muthenya umwe ngirikia. Riu ni kurikia kwama, ti kurikia kuria ndiratinda ngirikia. My son went to college. And I was praying in the morning. And I felt deep inside my heart, I had to pray for him. Na ngimuhoera. Na hindi o ndahoire, ndareheirwo we uguo. Kirehwo haha, ngirwo ũũ nĩguo hana. I had to walk from here in the morning nginya kuria ari college. Na ndakinya ndathi wobici. Ngirwo he's just around somewhere. Na ugita no ukirwo thi mwite ng'ania ni arethwo. Mwanake ucio okire ainamite uguo. Ngimwira, you don't need to bend because I already know what is happening with you. Can we talk? Let me tell you, parents, God has gifted us and God has placed us in a special position. You are a very special person in the eyes of God. No mwere wa visiere o ikareire. Dumwere wa visiere o ikareire. Ya mother. Tia mudako. Because it's an office you connect very directly with God. Because we need to raise a godly generation. It is us who are here. I challenge even us as St. Monica's. Do our Sunday school and our young people know the genesis of how we came to this place? Do they know? Do they know the history? Do they know the history of how we came here? Do they know the history of where we came from? You know, they even don't know the agony and the pains you have gone. But you have to testify to them and tell them, this is what the Lord has done. It is not us, it is the Lord. And we will raise a godly generation. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we are silent before you, for you are challenging us this day. Ni ukwenda to raise rushiaro rwina wukai. Na nikio mwathani tukunyiha mbere yaku. Tugakuhoya Roho Mutheru wa Ngai ututeithie. Tondu tutari nawe tutingihota. Na kuria tunyiheirwo ni twamenya umuthi ati gutire gitumi ona kiriko kingituma twage kurera ruciaro rwina ukai. Mwathani twahoya turekere kuria tukoretwo no thayo muingi, kuria tukoretwo no huthia muingi, Ngai twahoya turekere. No tuhotithie kurugama ta ndungata yaku Daudi, kurugama ta ndungata yaku Noa, kurugama ta ndungata yaku Ayubu. Ona kwina moritu mariko andu acio matigana gugutirika Mwathani. Ona gwo aturirikania uhoro wa Susan Wesley. Mwathani Ngai ithe witu, let her life be a model and a challenge to us, O God. Ati ni tukugaruruka Mwathani na ni tugu spare time ya kuhoya ni tondu wa ruruka ruria na ni tondu wa ruciaro ruria Mwathani utuhete na nigetha rutwike ruruka rurari uhoro waku, rurari uhoro wonene waku, otugi waku na tha ciaku na magegania maku Mwathani. Na nikio hwaine nikio mathaine ma miaraho Mwathani turakuria uturekere Jehova kuria tunyiheirwo. Roho Mutheru wa Ngai
Tuyurie na roho waku. Tuyurie na hinya. Give us a special grace to bring up a godly generation. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen, and amen, and amen. Thank you. Ndungata ya Ngai nĩ gũtũhe kiugo kĩega na kĩna hinya. Mwathani arathiĩ na mbere gĩkũrathimaga na gĩwĩkaga wega. Nĩ watwarĩria na o mũndũ nĩ aiguĩra hake we mwene. Nĩ wega gũgĩka o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, nĩgetha nake Mwathani matu-inĩ agatũrathimaga na agatwĩka wega. Nĩgetha tũheane iheo citũ mĩhothi itũ, nĩ tũkũrama na igũrũ tũine rwĩmbo ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Turaba kuheana muhothi wa kawaida, nĩtũgũcoka tũheane nĩ tondũ wa kama tũine rwĩmbo rũinagwo ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru. ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matũĩ maigue mũgambo. Ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ make ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. ĩtĩkia Ngai no nĩndathima. Ngai nĩũkanoga, othe ũgwetanĩte akarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Nĩtũkwenda kũheana nĩ tondũ wa kama nĩ ga kũnyitanĩrĩra na kũnyitĩrĩra athuri nĩ tondũ wa maũndũ mao ona ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ. Koguo ihinda-inĩ nĩtũkũneana o kĩrĩa mũndũ aharĩirie nĩ tondũ wa kũnengerana nĩ tondũ wa kama. Nĩ wega tũheane indo icio nĩgetha Mwathani nake atũrathime. Kĩrĩa wĩ nakĩo ĩtĩkĩra kũrehe haha na Mwathani agũkũrathima nĩ tondũ wa kama. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene, moige nĩ mũnene. Atumia magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Atumia magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Mabataro mao na ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ
etikira kurathima aria othe mwathani maheana na nigetha mahege nyingĩ nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai, nigetha rĩtwa rĩaku mwathani rĩtũre rĩgocagwo na rĩkumagio. Tũgũcokeria ngatho mwathani tondũ wa mũhothi ũyũ wahothwo nĩ ndungata ciaku, etikira mwathani na ũkũmarathima na kũmeka wega. Mwathani ũtũhege nyingĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire, ndũkanareke tũnyihanyihĩrwo ona kana twage, ĩndĩ ikombe citũ cirotũraga ciĩ mbemba-inĩ, na tũrĩgũcokagĩria ngatho Ngai mwene hinya. Thengio tondũ wĩ Ngai na gũtũũra wĩ Ngai witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũikare mwendete mwathani onake mũrũ wake Jesu Kristo. Rekio kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrona kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ngai amũrathime na amũhe kiumia kĩna ũhotani. Thank you nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Thank you very much. Rwĩmbo rwa mũico anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ.